God bless you. God bless you. Thengio muno mwiroreri wakwa mwende wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Ino ni ceceni ya kwerie huranite guothe iria rakuonia ati andu aria mena mawathe no mahote maundu maingi o mangiheo kanya thiini wa muturire. Ucio wi hau neighbor yaku kana mwendwa waku kana wa family kana iwe muciari uhithite mwana waku ri ndirenda gugutariria muthenya wa umuthi ati ungitikira na mungitikira tuhe andu aya kanya thiini wa muturire no meke maundu manene. Twanona ingi mahetwo kanya na ni ndirenda turore muthenya wa umuthi ati wona waheo kanya we mundu azinwana wa mahekanya o haria hothe mangikorwo mari omuigire ka biashara omwekire arefatara nigetha yake no ahote gwika maundu manene thiini wa tabarira itu ya ingiheo kanya. The Queen of Disability Jacinta Wambui eguku nigetha tukorwo tukiaririria maundu ta maya. Ni aheirwo kanya kuri ogwo thukuru-ini agithie primary riu twathie secondary na tuona ni arikia haria akinyete ri nigetha gukorwo akiaraniri na aria mena guku njari akinyete ha araniria na ni ungikorwo ni ukurenda gutuma ndumiriri nguhi okona ni ndirona ni ciambetie kuingira muno makiria ni 0721893311 na kwa mwena-ini wa Facebook ni Gikuyu Television fan page ni ingiheo kanya. Ungienda kuhura thimu nigetha tukorwo tugikiaraniria ni 0710554733 bahura hauri reke twaranirie no kuga tu urenda kwaraniria na Zipora wa Kariuki ni gukorwo ngioka nigetha tukiaranirie tumenye aria angi no memwe no riku wa thiini wa Kenya thiini wa mutambo wito tuthi na mbere na ndereti ino njega muno makiria ya Jacinta akorwo gitwira atiriri ena giturwo enakio kiaigeta muno makiria na giturwo gikiri no twende kumenya gwathire atia nigetha agiikarire. Jacinta no ukorwo gitutaririo twire atiriri ha ni wagikinya waheana ginya runu wakorwo gikorwa ginya ma MP mwaria nao na heno undu mwe nyingi turakora winakio ni giturwa giki gwikarire ihinda riri wathire atia ginya gikora hau. Okay, hakwa no nyende kuga ni kuringana na kwimenya. Odo after go champion na ma MP ndendaga muno gukorwo ngingirana na andu mithemba mingi nigetha hote gukinyia my vision haria ndendaga. Na after ku register self help group ndacokire ngiregister organization itagwo Bacha Disabled Organization Kenya. Bacha Disabled Organization Kenya. Na Bacha Disabled Organization ni play role nyingi data CEO ni undu Bacha Disabled Association ni founder ya beauty pageant. Beauty pageant cia andu mena wathe thiini wa Kenya na East Africa. Cia Mr and Miss Wheelchair Kenya na Miss Disability Kenya no na Mr Disability Kenya. Okay. Na ni Bacha Disabled ni acokire gituo bado taekwondo director wa special for taekwondo. Na Bacha Disabled ni ikoretwo muno igicera matura-ini ikamenya aciari aria mena ciana icio aria macihithaga cia gutwarwo cukuru niki mawira maria twiragirwo percentage itu ni iriku. Na reke njuge Bacha Disabled Organization niyo yatumire nie ngi approach UK kundu gwitagwo Poland. Yes. Nigetha menye angikorwo ithuĩ twi Kenya ni ndoka na idea ya Miss Wheelchair na andu aya me wheelchair makorwo memenete aingi makoragwo monete mitino ya bara mundu ni athia wega ta Zipora ni agia accident ni anyita mugongo mundu ndagetwara ringi okorwo ni arari na boyfriend ni ona u ni murigo ni ndeherera no anyita no kaigwa mundu ni arasimel no ni kwimena. Yes. Undu kioro ni kirauma ndaramenya mathugumo makeruta ndaramenya
nĩ agĩire ironda, nĩ arahũthĩra mĩbira, nĩ arahũthĩra catheter. Koguo andũ acio nĩ ndamũragia na ngona gũtirĩ mũndũ ũrenda gũikara nao nĩ mũnungo. Na nĩguo ndamoririe nĩ mũiguaga mũrĩ andũ, ũkaigua mũndũ agĩkwĩra niĩ ndarĩ na mũthuri agĩthiĩ, ndathomaga cukuru nomo, ciana ici ingĩ ciaigua ngĩnunga cikera mwarimũ ndirahota gũ-concentrate nginya nganie imenja. Mũndũ ũngĩ ũkaigua aciari nĩ mamũteire, na nĩ ndeciria nĩ kaũndũ karĩkũ unique ingĩhota kuma nako ka andũ aya kwĩĩtĩkĩra. Nĩ twekire igongona, na igongona rĩu ndarĩ na andũ manungaga, no nĩ ndamatheririe, magĩthondekwo njuĩrĩ, makĩhakwo makeup, mũndũ agekĩrwo nginya nguo ya ũhiki, wedding gown, akonithio onawe no ũgĩe mũndũ, mũndũ akerora na gĩcicio akaiga kumbe ndiuma ũrĩa nyuma, kumbe no nduĩke mũndũ smart. Wanyita ũkona ona egũkĩte na boyfriend yake ndanetĩkia ũcio nĩ girlfriend yake wacenjia ũguo. Na nĩ twahotire gwĩka, nĩ twĩkĩte several counties, ta Kiambu nĩ ndahotire kũnyitana na William Kabogo, tũgĩka Miss Disability and Mr Disability. Na hĩndĩ ĩyo ũreka maya mothe rĩ, nĩ wakoretwo wĩkĩrĩtwo wĩ Queen of Disability? That was before? That was before. Hey, okay. Na ngĩkeo, ndekeo nĩguo ndacokire, ngiuma hau, ngĩthiĩ o kũndũ nginya kũraihu Mombatha, ngĩka maũndũ mau rĩu ũguo ngĩũka njĩkĩte Miss Wheelchair, tũnyitanĩte na coordinator wakwa etagwo Peter Ogaro, na tũkĩingĩra kũndũ kũingĩ mũno. No ndĩrĩ process ĩyo nda approach Poland nĩho ndetirwo. Ngĩmera tũtigei kwĩenda athũngũ, wathe nĩ wathe, ta tũtangĩnyitana twĩke Miss Wheelchair World. Wanyitana maũndũ makwa mothe magĩbangwo, na ngĩthiĩ ngĩmiti na athũngũ, na ngĩtũgwo ona ũrĩa wandũnga airport nĩ mũthũngũ na ndiamũĩ. Wanyita na ngĩtwarwo ngĩkora aingĩ nĩ a wheelchair, aingĩ nĩ atumia, mũndũ akambĩrĩria project ĩyo. And by then you are not the Queen of Disability. Ona ndiarĩ, ona hatirĩ handũ ingĩ exist. Gotta take a little time, a little time to think things over. Better read between the lines, in case I need it when I'm older. Now this mountain I must climb, it's like a world upon my shoulders. Through the clouds a seal of shine keeps me warm as life grows colder. In my life there's been heartache and pain. I don't know if I can face it again. I can't stop now, I've traveled so far to change this lonely life. I wanna know what love is. I want you to show me, to show me. I wanna feel what love is. I know you can show me. Wanyita, niĩ nĩ ndaheirwo speech iko ya igongona rĩao, ũndũ rĩu ndĩkĩrĩ mũgeni, na gũkĩrehwo athũngũ angĩ rĩu tũkĩgeria gũcindana nao talk. Na niĩ nĩ ndamerire nĩ mũĩ nĩ twagĩrĩirwo kũnyitana nĩgetha tũgacĩa ideas citũ na cianyu na challenges cianyu na citũ, tũkorwo kĩũndũ kĩmwe twĩke Miss Wheelchair World. Wanyita, na ngĩari point cia bata mũno, na nĩho ndokire kũheo gĩturwa gĩa Queen of Disability East Africa. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo wathi Poland kũrĩa UK nĩkuo waria na angĩ maria, rĩu kuguo kahanire tarĩ ka competition. Ona rĩu kũrĩ na angĩ mararia thũngũ, niĩ ndĩkahacũra, wanyita ndũgamĩte ũrĩa njũkire, na angĩ kĩarĩ na makĩnyita my idea. Na manyita rĩu hau nĩho wetĩirwo Queen. Ngĩrwo nĩ ũndũ East Africa gũtirĩ mũndũ waneciria beauty pageant cia andũ mena disability. We nĩwe tũgũgũtua Queen wa East Africa. Na
no njuge I'm proud to say ũndũ ũmwe after kwaria ũguo last year nĩ kũrekirwo Miss Wheelchair World. There was Miss Wheelchair World. After that. After kuma nĩndagĩthiĩte 2015 rĩu nĩ nda introduce idea 2016 gwekwo Miss Wheelchair World. No ndiakĩhotire niĩ gũtwara andũ akwa tondũ nĩ ndakĩrũgamaga gwitũ gũtuĩka ndakĩambĩrĩirie na gaturwa kanini na kari ũguo nĩ ndaciria ndakuonete handũ na ngĩkiuga ona ni no ndĩihũrie tũheagwo tũtĩ twa wana gũkũ kaita ngĩihũria na ni menye kĩrĩa kĩrĩaga kĩhĩ no ndagĩthire ndĩrĩ tondũ ona ndiekire campaign ndekire na 2 weeks no nĩ ndang'ang'anaga na andũ aritũ mena maprana na niĩ ndikĩrĩ kĩndũ no challenges ĩrĩa waiga stigma ĩrĩa ndafacaga na nĩ ũkũigua andũ aingĩ makiuga tũtingĩtongorio nĩ mũndũ mwonju nĩwe kwamba gwĩteithia kana nĩ ithuĩ gũka gũteithia bethe mwĩroreri wakwa mwende ngwĩhoka nĩ ũranyita kaũndũ kuma kwĩ Jacinta atĩ nĩ ageretie nginya gũthiĩ kũrũgama gĩtĩ-inĩ kĩa MCA no stigma ĩno tũrenda tweherie mwĩroreri witũ nĩ atĩ ũngĩrũrĩire mũndũ ta Jacinta no ũngĩigua marĩa akoretwo agĩka we wĩ hau mũciĩ wĩna moko wĩna magũrũ wĩ mũgima ũguo wĩ mũgima ndũkoretwo rĩngĩ ũhotete gwĩka na rĩu Jacinta na arĩa angĩ marĩ ho mangĩheo kanya ta kau hatarĩ na gwĩkĩrĩra rũmena rũrũ rũkoragwo rwĩ ho rĩngĩ no ahote gwĩka manene gũkĩra ũcio rĩngĩ wĩciragia no ahote kana te Jacinta no ona rĩu twĩ haha nĩ waregire gũthiĩ hĩndĩ ĩyo Miss Wheelchair nĩ ndaregire korwo ona ngĩũka kũrũgama nĩ ndarĩ kũndũ gwetagwo Nandi County ndathiĩte njĩtĩtwo nĩ mũrata gũ-champion maũndũ ma disability na ngĩhota kũhithũria andũ aingĩ mũno kĩharo ndaregire arĩa mahithagwo mũndũ akohwo ta ng'ombe akanengagĩrĩrio irio gatirica-inĩ mũndũ ũcio ũkona nĩ emenire atũrĩte ũrĩrĩ for 30 years nginya mũgongo ũkahana metha ĩno ũrona haha nginya guoko nginya guoko gũtingĩkũnjũka magũrũ ndangĩtagania no arutirwo kĩoro na kara nwanyita na ngĩface maũndũ maritũ mũno but no njuge nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ ndathiĩ matiarorire kana ndĩ Mũgĩkũyũ nwanyita ngĩ-champion nginya kanitha cikĩnyita andũ a wendi mwega makĩrutĩra mbathi ciao ngĩreherwo andũ 30,000 kĩharo na nĩ twahotire kũmeka therapy maregister macagũre Jubilee ũndũ aremavu aingĩ matihũraga kura na nginya mamenye kiugo kĩa Ngai mũndũ amenye ona hana ũguo no hote gũthiĩ kanitha na nduo patron kana elder na ngũria atĩrĩrĩ Jacinta mwe mothe nĩ wagĩka wauma kũrĩa Poland nĩ wagĩũka na wathiĩ nginya kũu na wetirwo andũ acio othe 30,000 nĩ maigũra kĩharo gũkũ Kenya wamenyekire atĩa let's say wamenyekire atĩa the Queen of Disability was there an event kana he kĩndũ gĩkĩkire nĩgetha gũkũ Kenya kũmenyekane ũyũ Jacinta witũ nĩ athire kũrĩa na atuo noka gũkũ nĩwe reke njuge media ĩrĩa yambire kũni approach daima UK nĩ Citizen TV ngĩtwo nĩ Wirira Mburu ngĩhostwo no ngĩthi profile yakwa nĩ ũkuona hau ngĩcoka ngĩtwo K24 ngĩcoka ngĩtwo KTN ngĩcoka ngĩtwo Njata TV ngĩcoka mabroga makĩrora ũndũ ndiarĩ na uwezo wa gũthiĩ CNN ona ndirĩ atĩ na minister wake atĩ nĩwe wandwara rĩu reke njuge the deputy president rĩrĩa okire Joy Town nĩ ndamũheire award Mr. William Ruto nwanyita koguo nĩ ndarĩ active na andũ moĩ ona to gwitũ gĩcagi Kiambu all over chief nĩ macemanĩtie na DC makauga nomination nĩ yake but I thank God ona da fail gĩtĩ kia MCA right now ndĩmwĩte gũ-champion Queen of Disability World na tura champion 17 countries US nĩ kũrathiĩ to champion awesome so nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga mũndũ wĩna wathe nĩ aimaga haraihu na ingĩ
tũragaga ngoro. Tareke jambe ndarie na mwiroreri ndimwire atiriri ungirora uhoro wa Jacinta nĩ ahotete kuhe andu aingi muno mwihoko aria angi mekoraga methiini wa meiguru wa wheelchair metwaraga uguo na Jacinta we mwene agakorwo agi champion maundu maingi muno maria mena mawathe thiini wa bururi witu wa Kenya. Jacinta no akoretwo akinyitanira na mabururi mangi manja akarehe undu ucio wati uria wina wathe o haria hothe ari thiini wathe either kure UK either US ona haria hangi hothe thiini wathe haria ari no ahote gukorwo agika maundu manene. Wewe hau muciri wewe hau haria hothe uriri ungirorera muturire wa Jacinta aheirwo kanya ni aciari yake na agikorwo wa kwirugamia. Jacinta tukirikiriria muthenya wa muthi tugikirira gatithio haria turi tondu story yaku ni ndaihu muno na ndingirika ni undu maria wikite ni mareta riu thaici wetereirwo nyingi uthie US tabo uhe aciari mundu uluzete hope umuhe that moral as in, what you got there umuhe hinya mwikire hinya akorwo akimenya atiriri no kaundu kanini tu na nigukorwo tu we wa mwanya kana different not kuga ati ndungihota no that you are not able but they kaundu kau gakuga disable niko to rule out cause you are able not disable kaundu kau tungi rule out no tuhote gukorwo tukiheria mena mawathe kanya kau tamarenia. Okay, no nyende kwira muciari wena mwana wina wake amuhithete ona koni ni ndahithirwo ndigire Queen of Disability East Africa ndigirathie Queen of Disability World na kindu kiria muciari mwana ucio angikugaya ni githomo na no uhithe mwana ukorwo uhithete mutongoria kana mundu ungiguna aria angi mena wathe na no nyende muno kwariria arume undu ni center ya ciana cina cerebral palsy na ciana nyingi mostly aciari ao muthuri ona ni agia mwana wa mbere na mwana ucio ena cerebral palsy kana ena kawathe akambiriria guthama agathie kumbana na kuja mutumia ucio agastruggle na mwana ucio koguo no nyende kuga wahota gukorwo mwana ucio ratiga kana mutumia ucio ratiga ni undu wa mwana ucio niwe kirathimo na wakeri no nyende kwariria andu aria mena wathe rekei tutige andu a kwenda kuheo kana kuigwirwo tha undu uria njui disability is not inability no ukorwo wina wathe no kirite mundu ungi mugima na nie kuringana na uria njikite investigation o mundu ari na wathe wake koguo we umira ona okorwo ni ura face challenges via stigma tiga guthikiriria we aria na hinya kaba makwira giukire ona ni ndateithirio ni kwaragi na hinya andu manjira ngire no thaici I'm proud to say andu aria ndeithagia ona angi matire na wathe ni andu able ni andu angi nginya me utongoria-ini mokaga kuhoya ideas na no nyende muno kuga uri uracagurirwo deputy governor Nandi County ucio ni oi wathe wakwa ndawonaga tigane ni hau ari ndangikinyite na no nyende kuga muno ni thengio kuri aria maheaga andu mena disability 5% iria ati ndina digiri yakwa ndina wathe no hote kuheo wira koguo ni ndirenda muno muhoere thie cinde title ya Queen of Disability World ndahota gukorwo ni ngakorwo kiriro kia andu aria mariganire na inyuĩ society twitikire itiga kuona ta wahutia ati ndi queen ni ngugutigira wathe asa everybody is a candidate gutire mundu tangioja ona building ingireke twikage flexible kuri andu mena disability institution imwe twikage ati ni turahota ku access no tutige gukorwo ati no nginya tutindike andu witu nigetha tuhingirio niguo. Yes, ni wakimariria wega muno na ndie no ndungi wa kuongerera hau mwiroreri wakwa no Jacinta he mundu urakugeithia uretwo Mary M nyera kugeithia mwena wa kuria buruburu nake mundu uretwo Joyce Wairimu ajiro nake ngwire ni arakena muno niwe ekuria mwena wa Makadara national angi aige ndingihota guthoma message icio ciothe ni tondu wa mathaa no ngwenda tu gukwira ni weka wega muno ni ndu wa kuheana
na yani kuheana rugano ruru rwaku nigetha rukorwo rukihe mwihoko kuri mundu wi haria mwiroreri wakwa ngagikena muno makiria ni ndu wa kunyitanira nanie thiini wa tabarira eno kuma haria twambiriirie nginya haria tukinyitie ihinda riri itabarira yo nyene ritwa ni ingiheo kanya ni amu ungiheo kanya toria Jacinta hetwo kanya no uhote gwika undu waku naguo tofauti na uria Jacinta ekite na ingiheo kanya gukagira umathata maya mahinda ta mahaya muthenya ta wa umuthi thiini wa tabarira yaku wendete na thiini wa session yaku ya Gikuyu TV murori wa Mugikuyu riekwa ritwa njitagwo Zipora wa Kariuki ngwenda gukwira utithie thayo na mwathani arokurathima tugacemania ha muthenya ucio ungi wa Sunday o mahinda ta maya kiraria thayo na mwathani arokuhe gikeno na urona kanya kauwetereire. Goodbye. God bless you. God bless you.